I love that song. Tumete kuraihu Ngai. Thank you so much, Naomi Karaja. Tumanetie kuraihu wendo witũ tũtinoumia haha na ndũnanjĩrĩria haha. Thank you so much, Naomi Karaja. Rwĩmbo rũu rwĩna ciugo njega mũno, makĩria ma mũno atĩ ithuĩ tumanĩtie kũraihu Ngai. Rũu nĩruo rwĩmbo rwa tũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday the top. Yeah, Mr. Sia, the guys were okay. What's up, Baba? Yeah, the guys were okay. Yeah. I'm saying, welcome to the studio, baby top. Yes, welcome. Yes, I'm saying, welcome, mashabiki wangu. Mashabiki wangu. Oh, yes. The team Canjamũka mũthikĩria witũ, asante sana. I tell you. Karibu sana tũgacokeria Ngai ngatho. Ona arĩa magũtwandĩkĩra, arĩa matakũhota gũtwandĩkĩra, arĩa magũtũthikĩrĩria, arĩa matakũhota nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, no magagĩthikĩrĩria, magakorwo tuma hamwe onao. Koguo tũkamacokeria Ngai, tũkamacokeria ngatho na tũkera Ngai athiĩ na mbere na kũrathima mũthikĩrĩria witũ kũna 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 kũna, akũrathime na akũmenyerere na akwende na gwĩke maũndũ marĩa mothe mega na merirĩria ma ngoro yaku makahingio. Good morning. Yeah, good morning. Yes, I think it's very true. Yes. That jacket looked exactly like ya Wajackoyah. Pull up. Pull up. Hey. Pull up. Hey. Repeat. Repeat. I see you and jacket you have looks exactly like one of Wajackoyah. Ba hiyo umenoa. Hii ni combat. Hii ni ya wanajeshi. Ino ni wehia na ya mũndũ ũgwĩtwo General Keboji. Oh, nĩ cicio. Na ma KDF. Ino ni combat. Ko kia Wajackoyah no ũguo. Kia Wajackoyah ti gĩ combat. Ti gĩ combat. Kĩu nĩ kĩũratarato ũguo kĩũndũ. Kĩu kĩna korugarĩ. Gĩkĩ nĩ gĩ combat. Wĩhumbĩrĩte ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩa mbirarũ. Gĩkĩ ndaheirwo nĩ rĩrĩ. Kano Kirumba. Akoragwo niwe munene wa jeshi cia tũkobia tũtune. Ũcio ndikĩmũĩ. Iria irũaga na mbarathi. Ndarutĩte kwa jeshi mĩaka igana. Rĩu e mwaka wa kĩ? Wa 40 kĩndũ 5. Twarĩtie nake rĩ. Ngĩmwĩra atigire anake wĩra. Nĩtũrega kwaria nake. Rĩu nĩwe mũnene wa mbirarũ Kenya cia tũu tũtune tũkobia. Iria ciroga na mbarathi. Iria ciahũrĩte baba wa Jonathani. Iria cia mbarathi. Ona kĩu mĩaka ĩyo rĩ. Ndĩona tarĩ wahũrire baba wa Jonathani. Maumĩte gũtema mĩtĩ. Rĩu gĩake rĩ gĩkĩnyiha. Gĩkĩaga kũigana madamu. Akĩririkana nĩ kũrĩ wa Kĩrumba. Akĩndehera gĩkombat gĩkĩ. Mũndũ wa bata. Oh yeah. Ĩni na rĩu tondũ kwĩna heho rĩ. Ndenyua gĩkombat na ndahũra boots. Na kĩrĩa ai bas. Rĩu ndĩni ndĩ gũkũ. Rĩu nĩkĩ wĩ gũkũ? No rĩu kũngĩgũkorwo gwĩ kũndũ gũkorwo kwĩna rege kĩũndũ rĩ. Ninaweza check in because I'm warm. Ũkĩhana. And I'm dressed to bangaiza. Handũ hena rege rĩ ona ti wĩigua nĩ ũthiĩ ũgethe kũrĩa rĩ. Ũkĩhana already ũkĩhana. Nĩngũria DJ Mo. Arathaka kũmũthĩ. Kũrĩa araigĩrĩrwo. Oh yes. O ithaa rĩmwe. O ithaa rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gweterera jamu ĩthire. Nĩ ũndũ wa rũciũ kũrĩa Thĩka. Kũrĩa mwena wa Thĩka pasi. Otherwise. Na niĩ ndĩ chonjo. Kwanyu kũhiana atĩa? Ngoma tupu tuko salama sana. No ma Ngai nĩ akũririkanĩte. Amen. Nĩkĩ? Magũthera kĩhenjo oro mũndũ ataragĩtĩkia. Ah, we tiga kuga ũguo ũrauga. Kama mũndũ ndaretĩkia. Rĩu nĩ ũgũteo kĩhenjo. Ona tiga ũguo. Aca nĩ ũgũthũkia rĩtwa. Ona rĩu nduĩke kĩ? Ndũgathere mũno. Koguo rĩ. Koguo ũrenda gũthondeka atĩrĩrĩ. Identity yaku nĩ kũhaga gũthera mũno. Koguo ũrenda gũthondeka atĩrĩrĩ. Kidogo tu. Ingiuma kũrĩa ngoma tũrĩa ndĩ mũtheru mũno. Ngetha handũ hena gatĩri ngegaragaria. Ngoka. Ningĩ ndũgacenjie nguo mũthenya. Ndiugaga ningĩ atĩ ũthere o ũguo. Niĩ reke ngwĩre. Nĩ ũgũthũkia. Maũndũ maya we no wathũkirie ũhoro. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Ngoka ndekĩraga mĩbuto thikũ inya. Kana ithano. Ngĩkwĩra thikũ igĩrĩ. Shati rĩ. Na ndũkarũmanĩrĩrie. Shati ndekĩraga thikũ inya. Aca, shati o mũthenya. Shati o mũthenya nĩ ũndũ wa gũthigina. Ũguo nĩ ndekĩraga. Ũguo nĩguo ndĩrona ũcenjetie mũno. He burana ndekĩraga mweri ũmwe. Aca. Na kagoti. Kiumia kĩmwe. Kiumia kĩmwe. Rĩu we nĩwokĩte ũkĩnyihagia thikũ. No rĩu we nĩ ũnyihĩtie mũno. Shati rĩ, ndiraigĩte ũgũre nyingĩ. Gĩko nĩ ndĩroka, gĩko nĩ ngojeni. Uchafu, uchafu ninakuja. Nĩ ũkwenda wĩke kĩndũ gĩtagwo East West. Home is the best. Kidogo. Ĩni. Gagĩko kani. Kani. Tondũ mũthuri nĩ thithino. Mũthuri nĩ thithino. Mũthuri nĩ thigino. Ĩni, No wĩ mwega mũno. Ah, thank you. You are actually looking very nice. Yes, asante and sana. very fresh. Yes, yes. Rĩu ũkoneka rĩu wĩ kĩmwana nĩ ũratindĩkĩra na anake gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai, Na rĩu ona mũngĩigua na kĩengei rĩ. Ĩĩ. Kĩengei akĩrĩ mũkũrakũrũ nĩ ũndũ ena kĩmũtũngi haha ndiũĩ kũrĩa ararutire nda. Ĩĩ, nĩ kwaga Ũkona mũndũ ũcio nĩ mũkũrakũrũ kidogo. Nĩ kwa ma stress. Ndũĩ thikũ ici ndaraumwo Facebook. Kuma honoka ndararumwo. Mena karango thikũ ici matirarumwo. Ena 10%. Ĩĩ, nĩkĩo ona Eciria ndacia. ndakinyagĩria kibishop yothe ũrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, na ndĩgwĩte bishop agĩ complain wa ng'ombe. Na nĩ aranjĩrire ngũgeithie ira. Ah, nĩndamũkĩra ngeithi Na nĩ bishop. agũtũgũrĩra nyama. Archbishop wa ng'ombe. Koguo next week ũhe mũthenya. Ĩĩ, Tũgũrĩrwo nyama na Ĩĩ. atũhoere. Ĩĩ. Na ndiũĩ kana he kĩndũ kĩngĩ anyway nĩ tũgagĩcemania. Otherwise kwanyu kũhiana atĩa? Mũthuri ndeyagagia. Au au. Na gĩkorwo etereire ake a mbeca bed matware kĩndũ rĩ. Ĩĩ. Hai wanathora. Acio nĩo marathora ciothe mena kamori. Na nĩ mararuta wĩra mwega. Kwanyu kũhiana atĩa? Tũ nakuo ngoma tubu twĩ chonjo. Ah, ndatiga maũndũ me sawa njũkĩra rũcinĩ o kawaida. Gũtirĩ na ka problem. Ehe. Ĩĩ, no rĩu nĩngũigua ũtukũ ndaigua gĩkari kaingĩra broti-inĩ. Vua. Ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Vua. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaingĩra Ta vua. maka weka ndũkomaga. Nyuma toro biũ. Niĩ ta maka niĩ ndikomaga ũguo niĩ nĩ ngomaga biũ. Ehe. Na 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 kĩrĩa kaneo kĩrauga atĩrĩrĩ. Yes. Ikaragai mwĩiguĩte. Hakiri Ĩĩ. hakiri nĩ irenda gũthieria gĩko. Ikaragai mwĩiguĩte. Ĩĩ. Niĩ rĩu gĩkari kaingĩrĩte Ehe, ehe. broti-inĩ. Na ũkomaga thaa cigana ũrĩrĩ ũingĩraga thaa cigana Ũrĩrĩ. kwanjĩrĩria hau i Ũrĩrĩ. i. Ũrĩrĩ niĩ nyingĩraga thaa igĩrĩ na nuthu Ehe. kana thaa ithatũ. Ah, niĩ ngĩingĩra thaa ithatũ na nuthu. Thaa ithatũ na nuthu. No niĩ thaa ithatũ na 45. Ĩĩ. Niĩ ndũngĩhũrĩra thimũ twarie ũkũigua ta ndĩ mũrĩu nĩ gĩtoro ndikorwo ngĩigua ũrĩa ũroiga. Na rĩu macio mathaa macio nĩguo ũiguaga mwamũkĩra agĩkũria ciũria atĩ ũrĩa gwatinda gwagĩtinda kũ. Thaa icio nĩguo arakũhũra. Rĩ rĩu niĩ ndiguaga na rĩu kuma hau ngaiguĩra harĩa aramu ĩkũrĩrĩra Ĩĩ. kũringana na ũrĩa ndĩrenda gũkĩra. Ĩĩ. Ĩni. Niĩ ndaingĩra ũrĩrĩ thaa icio igĩrĩ na nuthu. Ũkamba rĩ. kũingĩra Snapchat. Ndaingĩra ũguo rĩ. Ĩĩ. Ngamba ona ndikũhutia thimũ. Ĩĩ. Ngai Nĩ ngakoma. njũru mũno na maitho. Ngeterera rĩrĩ. Ngeterera ũtoro ũke. Ĩĩ. Ah, ũgoka ũgacema thaa thita ũgacoka ũkarũga o rĩmwe. Hua ũkora. Gwĩtigĩra gũkua. Ĩĩ. Kĩambage kũhoya. Nĩ gwĩtigĩra kĩ? Gũkua. Atĩrĩrĩ, oe wĩtigĩra gũkua. Rĩu rĩu nginya mĩaka. Mũndũ atigĩrĩte atigĩte ũguo ndakomaga. Gũkua ũtukũ. Ĩ mĩaka itũ ma. Ĩni. Mĩaka itũ. Ũkorora. Ĩĩ. Ũkamba ũgacema. Ĩĩ. Arabu. Ũgacema ũgacoka ningĩ ũkarũga. Ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ. Ũgoka thaa inyanya. Ĩĩ. Ũtarĩ ũrakoma. Ĩĩ, ngaigua gatoro. Andũ ũngĩkua. Thamaka gũtũra muoyo. Monanĩire na Ngai. Ũrathiĩ ũguo kaĩ ngũgĩtũra ta ihiga. Aca nĩ gũtũra Ngai nĩ egũkũhe mĩaka mĩingĩ. Eh? Nĩ gũceta nĩ araika rĩu nĩ hĩndĩ mathiaga Ĩĩ. mathiaga raũndi ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Haiya. Ngaingĩra ũguo. Vua Ĩĩ. gĩkari. Ehe. Ĩĩ, Ĩĩ. thaa kenda-inĩ. Nĩo nĩguo araika makorwo Ĩĩ. makĩhũra konji. Ĩĩ. Rĩu gwaku matingĩrũgamĩrĩra. Matingĩ mokaga mathiĩte. Oh, yes. Mathiĩte. Ĩĩ. Nĩkĩo handĩkwo ibuku-inĩ ikarai mwĩiguĩte. Nĩguo ũiguĩte. Ĩĩ. Ũigua ngari. Ndahingũra gatirisha Ehe. ũguo. Ndacũthĩrĩria. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Ndona gĩkari gĩtune. Ngaigua uma ũrĩrĩ. Ĩĩ. Ngai. Ndũĩ ndirica igũrũ. Ũguo ũtarĩ mũtumia ũngĩmũboa ũmũrĩrĩ Ndirica wacũthia. igũrũ. Ĩĩ. Ndacũthia. Ehe. Ĩĩ. Na ma Ngai nĩ egũkũhe mbeca mogĩe mburoti yaku ũkamĩmanĩnja ũguo. Ma, ĩĩ. Ĩĩ, ehe. Ĩĩ. Ma ũgarora. Ehe. Nĩ ithuĩ to ngagĩa. Ĩni. Ĩĩ. Amen. Mahingũra. Ehe. Ahingũra mũrango. Ehe. Wĩ gatirica-inĩ Ĩĩ. ũcũthĩtie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndeterera hauma mũndũ ũmwe ndeterera ũngĩ ndona hatirĩ mũndũ ndarakara ndarigwo ũũ no oke ngari na othe mũndũ eika. Ĩni. Ehe. Acokia mũrango. Kokwendaga moke na ũ. Ĩĩ. Ehe. Ndona arora ũguo igũrũ. Ehe. Mũthuri ũcio Ehe. arora ũguo ndona ta atekũnyona. Ĩĩ. Igũrũ gatirira ngiacoka na thĩ. No ũhoretie thitima ndũngĩonwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndaigua hi. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Aingĩra kũu. Kũu nĩ imba. Ĩĩ. Ehe. We nĩ ũmenyerere maraire buroti. Ĩĩ, ndaingĩra. Nĩmanyire maraire makĩũmba. Na arũme arĩa angĩ makomire nĩgetha mokĩre thinacara gwetha mũrigo. Nake kĩhenjo. Magĩethaga itĩ. Thirikari ĩrĩa ĩkaingĩra nĩo magatuĩka ma CS. Na nomination cia senator. We wonire atä ũtukũ? My dear. Nĩ gĩkari kĩingĩ. Wacungwo. Gathe gathi kũmbana. Kainga. Na hinya. Ona ngũkerĩte wacha to ngari. Akorwo nĩ Mercedes. Njiguaga Mercedes ciĩ mĩrango mĩritũ. Makari maya ma Jeremani. Mũrango. Kĩmũrango kĩritũ. Na gĩkari kĩrĩa kĩa omba. Ndacũthĩrĩirie ũguo. Ndona ta andũ ndaikũrũka. Wachuchuma. Ndachuchuma. Na nĩ thaa cigana? Nĩ kĩndũ thaa kenda unakuata. Agĩkora ndũgakua. Aingĩra. Aingĩra. Wakoma. Na nĩ ndacoka to. Toro. Ndacoka toro gĩthiĩ kũnyita. No ũmenye ma. Niĩ makorwo reke ndigane nawe. Toro gĩthiĩ kũnyita thaa 10. Ũgĩthiĩ kũnyita gũcemwo nĩ toro. Ndeciria atĩrĩrĩ no nginya ngokĩra tene. Menye nũ. No ũyũ ũkire. Na maka we ndũbatiĩ gũkorwo kameme. Ũkorwo ũbatiĩ gũkorwo wĩ FBI. Kana NIS. Andũ metagwo NIS. Nĩwonaga ndĩ kĩheo kĩu? Wĩ kĩheo We kĩu. nĩwonaga kĩheo Kwanza kĩu? kĩu na mũhahĩ karakara. Ah, mũhahĩ tiga kuga na karakara. But nĩ intelligence. Ĩyo, Nĩ ũrĩ kĩnis. ĩyo. Ĩ kĩnis. Wokĩra tene. Ndokĩra tene. Wone no kuma kũu. Ndanjia kũbanga izo ũguo. Ningĩenda ũtuĩke my neighbor. Ngaikũrũka. Ũkĩambatagia maĩ. Ngambata maĩ. Gĩthee gĩtirokĩra. Nĩ ndethambĩte last Saturday. Ndona ndĩthambe. Gĩthee gĩtirokĩra. Gĩthee gĩtirokĩra. Ndahĩtũkĩra hau hau ũguo. Wone kana nĩ ũkuona iratũ. Huhĩte mĩrũri. Nĩ iratũ. Ndathiĩ ndaikara ndĩrarĩria ndaruga turungi. Na rĩu kĩu nĩkĩo kĩngĩkũraga. Kwaga kũmenya nũ ũraire kũu. Ingĩũragwo nĩ kwaga kũmenya. Ti kwaga gũkoma. Kwanza ndũngiũka wĩra kaba ũtĩre. Ũhakikishe nĩ wamenya nũ ũraire kũu na ngari nene. Ĩna mĩrango mĩritũ. Iratũ rĩ, iratũ rĩ ciuma nja. Yes. Ciuma nja. Inamĩrĩra ndacũthĩria kamũnya gaka harĩa Yes. kana nĩ nguona iratũ. Ndicigigwa haha mbere. Hakuna. Ona ndiraciona. Ndambata. Rĩu ndiakĩha ngĩharagĩria. Yes. Maĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo intelligence. Ndaigua mũrango wagamba. Kĩndũ 6. 6. Waharũrũka. Ndarũrũka. Na tauro nĩgetha ũtue nĩ ũrathiĩ babu. Nĩ ũguo kũrora ũguo ũguo. Ndona mũndũ auma. Auma. Nĩ ũmũmenyire? Ndamũmenya. Auma ngari-inĩ. Arurumia. Arurumia ngari ũguo. Thura yake rĩ nĩ ta kĩnyita. Akĩerũha. Kĩnyita hena kana kanini. Ũcio ti kĩnyita. Ti kĩnyita. Nena mũtumia mũnini mũno. Ningĩ oka rĩrĩ ta Erimbo. No ningĩ Erimbo nĩ atunguha mũno. Erimbo nĩ atu. Erimbo nĩ ũkũmenya. Erimbo ndũngĩrigwo. No nĩ ũkuga nĩ ũkuga. Kana gatonye no gatonye 6 uma studio. Gatonye uma studio. Ũcio ti gatonye. Kũgeria Kamresh. Nĩ nguona Kamresh mũno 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 makĩria. Mũno mũno makĩria. No na ndũramenya nũ. Haya, nĩ ithuĩ acio. Rĩu ndona acoka auma ũguo, acoka acoka nyũmba. Rĩu kũu auma rĩ, athiĩ arurumia ngari. Aigua ndĩraruruma. Acoka na nyũmba. Haiya. Niĩ ndĩ harĩa ndamwĩra mau na maguta. Nyamũ maguta. Kana betiri. Kana indo cia maguta. No anga betiri. Rĩu ũyũ egũcereire rĩ, no ũthire kũgeria kũruruma, kũrurumia, kũrurumia. Ũyũ acoka nyũmba. Akunũra. Bonnet. Niĩ ndona rĩ reke ndĩmate ndĩmateithie ndaharũrũka mauga nĩ maguta rĩ manjũria mũthee no one maguta ndauga niĩ no nyone maguta no ndamba ndathiĩ harĩa ũguo harĩa kũrora harĩa ũguo gũkang'akang'a kũgũthagũtha haha kũgũthagũtha haha nyona makĩgũthagũtha rĩu hatirĩ na thĩna no one maguta ĩ ndathiĩ ndambata kũrĩa igũrũ gwakwa ndĩna maguta nuthu kabũyũ ma betũrũ ma tawa no ndikũnyitĩte nĩ make no wĩna maguta nde niĩ ndaharũrũka na maguta hakiri rĩ hakiri tondũ ndĩrenda gũcokerio ngatho heo kĩheo niĩ ndauga maguta no magu niĩ ndineciria nake ũyũ gũcereirwo rĩ andũ ena ngari rĩ ona ndoĩ mahũthagĩrwo marĩkũ niĩ ndakunũra ndaitĩrĩra magu maguta maguta mathiĩ harĩa makanjia cũgũcũgũ yarega yarega nĩ haki nĩguo njanũkire ndaririkana atĩrĩrĩ maguta to maguta he maguta marĩa magĩrĩirwo gũkĩrwo ngari ĩrĩkũ ngari ĩno na nĩ betũrũ ndamenya nĩ gũthiĩ kana ndithũrũ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ rĩu ngĩtaga gũkũ wĩra-inĩ ndaigua gĩthee kiugĩte huha mzee Kenya ngari kababi na niĩ nĩ gũkorwo itekũhũgũra njiguire haha ng'ong'o pa ndanyitĩrwo haha ũguo kaba Kabono ka ngathĩti. Nĩko kanyita. Thingĩtana riboti. Kabonyitwo. Nĩ gwĩkĩra ngari kerosene. Nĩ gwĩkĩra ngari maguta ma tawa. No rĩu rĩ, thutha wa kũrwo nĩ toro kuma thaa 6 rĩ, nĩ ũmenyire nũ? Aca. Ke ngathĩti. Ndakira ke ngathĩti. Wathiĩ atĩa? Ah, Page ya mbere. Kwa Matupu Express. Yandĩkĩtwo gatawega haha mbere. Very fast, very fast. Ngai. Ngai. Haya. Ngai tuteithie. Sisi, sisi tuteithie biũ. Tuonete thĩna mũingĩ mũno. Tiga nĩwe Ngai. Tũngĩakuire tene. Nĩguo. Thengiũ baba tuteithie. Sisi wasiojiweza. At least tukono kanya mũno ngoo nĩ gakũrĩa. Sisi asante, asante. Kwanza kamimi asiyejiweza. Seneta Mwaura rĩ kũgirĩka. Ndarehota. Sisi wasiojiweza. Tusaidie baba. Jiweza. Haya. Mimi na Samkoko. Ndarehota. Ndarehota. Haya. Jiweza. Haya. Ona tuike nominated na ndarĩ na maũndũ maingĩ areka. Ndarehota. Mũciojiweza. Haya. Cio ndangĩkĩhota. Aingĩra na thutha. Ndekwa ndangĩhotera hau. Acio angĩ nĩmekwĩhota. Makwĩhota. Nĩ athiĩ na thutha. Kĩo kana harĩa thutha ũrĩa tũrathiĩ. Aha. Sio wote wa mitao bwana bwana. Yes. Sio wote wa mitao bwana bwana. Watamuona Mwokozi. Ama wataenda mbinguni. Sio wote. Wale wanajifanya wanalala mbinguni. Wanateremka asubuhi. Shauri yao wachane na mimi. Kwa sababu sio watu wamwitao Bwana Bwana. Ni ukweli. Wataona uzima wa milele. Jifanyeni mnalala mbinguni, mnateremka asubuhi. Bado tutawaona. Martha Karua. Gũtarĩria arĩa maramũruma. Akaiga atĩa? Sio watu ambao wanamwita Bwana Bwana. Na tayari wanajifanya ati hao wanalala mbinguni, wanateremka duniani asubuhi. Lakini ni ukweli. Sio wote. Sio wote. Kwa ajili wengine wanamuita, lakini ni kujificha. Nĩ kwĩhitha marehitha. Eni. Nake Martha akamenya ũguo. Sio wote. Wengine hata ni wabaya, ni kitu kama Shehora. Sio wote, lakini Mungu yupo. Ikira gatagatĩ. Ikira harĩa gatagatĩ. Kenya. Mũrĩega. Tũrĩega. Nĩ mwega gakwa. Gũgatanuka nginya gagatumbũkĩra. Ngai. Karamatie Samido. Kare ni nyamũ rĩ kwanjĩrĩria kambĩini cia UDA kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Akiuga atĩa? Mũrĩega. Mũrĩega. Nĩ mwega gakwa. Gũtanuka nginya gagatumbũkĩra. Hitho takoi. Mũrogo mũtie Samido. Wamama wa Nyeri hai. Atumia a Nyeri mũrĩega. Na inyuĩ mũtirĩ itheru. Na mũtigũagũaga. Na mũtihakagwo macũrũ. Na inyuĩ nĩ inyuĩ tũiguaga atumia a Rware. Leo nimefika hapa. Niko na nyinyi hapa Nyeri. Mimi naitwa Karen Nyamu. Wow. Ai, mwana witũ Samido. Ndũkamake wĩ wa gwitũ tũkainũke ĩmwe. Tũgateithania mĩrigo. Niĩ ndirĩ na WhatsApp kana any online, niĩ gũtirĩ ũndũ nyonete na Ndajokeria andũ a ngathĩti ngatho nĩ tondũ I don't know. He. Rĩu rĩ tũgĩũke mwena ũyũ ũngĩ, maũndũ ma gũkũ thĩ magũtũteithia. Oh, mauma tũragu. Atĩ ũngĩciria ũhoro wa kũndũ makwĩna tĩri mũtune, kaba kũregera ta gũkũ gwa Finsco. Yes.